Mathaa-inĩ ma thaa inyanya cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo meri ya MV Bullet ikinyire gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha ĩkuĩte makĩria ma agendi 800 kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Welcome we've got here, it's terrific. We're pleased to be here. This is our first trip and I'm looking forward to seeing what you can offer us in your country. We've come a long way to experience Kenya, so we're looking forward to it. Akiaria thutha wa kwamũkĩra agendi aya gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha, mũrũgamĩrĩri wa ihinda bondi-inĩ ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ John CHIRCHIR nĩaugĩte nĩ matanyĩte kwamũkĩra meri makĩria ma 10 gũkũ bũrũri-inĩ ona gũtuĩka MV Bullet nĩyo ya mũthia ya kũhinga mwaka ũyũ. We are happy to report that about 13 or so cruise ships will be coming to Kenya by April in the next year. But for this group that has come sort of to close the year with us, we celebrate them, we appreciate them. We understand that they have been looking forward to this moment, arriving in Kenya and getting those experiences they have been hearing about. CHIRCHIR augĩte agendi aya magũkorwo magĩcera icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Mombatha, NDII cia nyamũ hamwe na igucĩrĩrio itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. As we speak, there's a group that is already in the Masai Mara. There are those are in Taita Taveta, Shimba Hills, and even far, Savo East, Savo West, Amboseli, and mostly also within the city of Mombasa. There are those who will go down south to the coast to discover what is available there in terms of culture. CHIRCHIR nĩaugĩte namba ya agendi nĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kwongerereka kumana na rĩanĩrĩra rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩa kweheria marũa ma visa kũrĩ andũ arĩa maratanya gũcera gũkũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu minista wa ũgendi kaunti-inĩ ya Mombatha Mohamed Osman nĩaugĩte kaunti ĩyo nĩyandĩkithĩtie namba nene ya agendi ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ ũnyitanĩri mwega wa thirikari nene, thirikari ya kaunti hamwe na sekta itiganĩte. We are holding a 5 days extravaganza in Mama Ngina. We welcome there to go and see the Swahili culture there. Those are things that we're expecting our visitors to visit. There is opportunity. The Jumuiya County is working together to tap into these cruise businesses and opportunities that there are. There is a lot of marketing in the background going on, but in the season to come. Maya mokĩte thikũ nini thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki kwĩrithĩria mũingĩ wa bũrũri ministry yake nĩ igacĩrithĩtie ũgitĩri makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.